Ndakugeithia na ndakunyita geni thiini wa tabarira ya kwigereka ruraya hwaini wa umuthi ni njitagwo Wanjiru wa Mwaura. Muthenya wa umuthi turathie imwe kwa imwe nginyagia bururi-ini wa Uganda kuria turacemania na Florence Wamuyu uria wathiite bururi-ini ucio gukorwo akiamukira mathomo make ma urigitani na witikie kana urege. Muthenya wa umuthi ni murigitani na no murutani thiini wa thukuru wa Clark University. Reke tuigue rugano rwake itikira gutwarana hamwe nani. Wendo wake wa gũtuĩka mũrigitani nĩguo wamũrehire gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩ mwaka-inĩ wa 2004 thutha wa kũrĩkia mathomo make ma mũthingi thukuru-inĩ wa Gathuki Mũndũ na thutha ũcio thukuru wa thekondarĩ wa airĩtu nĩguo Kĩrũgũya Girls. Njĩtagwo Florence Wamuyu wa Gĩthĩnji kuma Mũkũrwa-inĩ Nyeri hakuhĩ na thibitarĩ ya Mũkũrwa-inĩ. Hau niho haitũ, hau niho nyumĩte mũciĩ na gũkũ Uganda ni undu itecirĩtie ngĩanjĩrĩria thabarĩ ĩno. Ndecirĩtie gwĩka medicine, ũndagĩtarĩ warĩ passion yakwa, no nda apply KMTC makĩhe nutrition. Mami akĩnjĩra ndũgĩthome business, ngĩmwĩra aca. So hagĩkinya handũ ngĩanjia gwetha macukuru gũkũ na andũ ana arata akwa arĩa me mwena ũyũ mami atoĩ. Ngiona cukuru 5 no marũa ndatwarĩire mami ngĩmwĩra ndetwo cukuru cirĩ Uganda. Mami akĩnjĩra tũgũthiĩ kũu atĩa? Ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ na ũkandiga kũu na thome. Koguo ndokire gũkũ gwetha gĩthomo kĩa ũndagĩtarĩ. Florence Wamuyu aingĩrire thukuru-inĩ wa ngathĩ ya igũrũ wa Medicare Health Professional College Kampala kũrĩa ambĩrĩirie mathomo ma clinical medicine kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na akĩandĩkithio na kanjũ ya marigitari ũndũ ũrĩa wamũheire mweke wa gwetha wĩra. Ndiacokire na thutha, ndathire na mbere ngĩanjia gwetha wĩra gũkũ na hĩndĩ ĩyo ndirikana tũgĩetha wĩra Ebola nĩrĩo yakire outbreak ya mbere ya Ebola 2007 na yarĩ a very tough strain of Ebola. Rĩu tũkĩanjia gwĩciria ũrĩa ngũcoka Kenya, no ngĩra mami aca ngũikara gũkũ ngĩetha wĩra. Hĩndĩ ĩyo mawĩra marĩ maingĩ tondũ nao ndagĩtarĩ nĩ metigagĩra Ebola. So ngĩetha wĩra ngĩandĩkwo na organization ĩtagwo Medicare Clinic and Nursing Home. Kũu nĩkuo ndatire wĩra wa clinical medicine, ngĩtuĩka ndagĩtarĩ wao nginya mwaka-inĩ wa 2008 nginya 2014, 6 years. Ona thengia wa gũkorwo Wamuyu athomeire wĩra wa ũrigitani na akĩwambĩrĩria, gũkũ tũracemania nake ũmũthĩ tũramũkora agĩthomithia arutwo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria tũmũrie ekorire atĩa gũkũ. Ngĩruta wĩra ũcio tondũ wĩra wa ũndagĩtarĩ mũndũ arutaga full time, na nĩkĩo ona ndagĩtarĩ no arute haha arute thibitarĩ ĩngĩ na ĩngĩ, ngĩciria gũthoma rĩngĩ. So na andũ kũu thibitarĩ ĩyo ndarĩ marĩ flexible, so macenjagia shift ciakwa kũringana na kũrĩa ndĩrathoma. Ndaheo timetable ngĩka bachelors in business administration majoring health management, koguo ndekire health management. Na ndarĩkia health management ĩyo rĩ, kũrĩa ndathomeire nĩ cukuru ĩno, hĩndĩ ĩyo twamĩtaga International Health Sciences University. Ndarĩkia ngĩhetũka wega na ndarĩ andũ arĩa a mbere gwĩtwo gũcoka interview na ngĩheo wĩra wa quality assurance department. Na hĩndĩ ĩyo yarĩ sciences twathomithagia ũhoro wa ũndagĩtarĩ mũno, tũtiarĩ na cukuru ingĩ. Rĩu nĩkuo ndokire ngĩruta wĩra as an assistant, ndarĩ mũnini wa quality assurance kuma mwaka-inĩ wa 2014 nginya 2019 ngĩcoka ngĩpromotwo to quality assurance officer na ngĩheo wĩra wa kũthomithia also. Na ngĩthomithia ihinda-inĩ rĩu ngĩruta wĩra ũcio nĩ ndekire ningĩ masters, ngĩcoka ngĩthoma masters ya development studies. Ndeciririe kũhingũka bit more, ngiuga reke thome kĩndũ hana guoko gũkũ, ndanjirie haha na ngĩrĩkĩrĩria haha development studies. So
ndarĩkia development studies nĩrĩo ndehirwo promotion ĩyo ya quality assurance officer, na thutha ũcio rĩ ngĩthoma still postgraduate diploma in medical education, ngĩcoka gĩthomo-inĩ ũhoro-inĩ wa education, tondũ rĩu ndĩ university section no nginya nyanjie kũmenya ũhoro wa gũthomithia, the good things cia gũthomithia, ngĩka education but a postgraduate but majoring in medical education, heo wĩra wa gũthomithia as part time. So gũthomithagia in the Institute of Allied Health Sciences, it deals with ediraga na kina na madagitari, nĩyo rĩu thomithagia part time na ngaruta wĩra wakwa full time as a quality assurance officer wa cukuru ĩno, na ihinda rĩrĩ ĩtagwo Clark International University, nĩ yacenjirie rĩtwa mwaka-inĩ wa 2018 to Clark International University, koguo nĩkuo ndutaga wĩra thaa ici. Nĩ tũroria Wamuyu atũtarĩria hanini ciĩgiĩ thukuru ũyũ wa Clark International University. Mwena wa Muyenga, Kampala, na tũthomithagia ciana cia kuma bũrũri wothe as long as no nginya tũrore student pass. Ũcio nĩ ũndũ tũkoragwo na emphasis na tũmĩkaga sure ciana icio nĩ twa follow up na ciagĩa student pass. Nĩkĩ ona ingĩkuoya ũmũthĩ na ngũthomithie wega na immigrations yũke haha wĩ second year yuge you are illegal in Uganda, mathomo maku nĩ mathira. Koguo tũkoragwo na Eritreans, tũkoragwo na Somalis, Nigerian, South Africa, South Sudan, Kenyans, mostly arĩa mekaga medicine, acio nĩo mareka medicine, na Tanzanians. Hĩndĩ ya COVID twarĩ na andũ even outside Africa because of the online, na tũthomithagia physical. So kuna kwĩ irathi twĩkaga blended, wĩ kĩrathi wa kũrĩa me online na kũrĩ me physical kĩrathi. Control ya ciana kuma bũrũri ciothe, welcome that. Twĩna cukuru inya gũkũ university ĩno, twĩna Public Health and Management, twĩna Allied Health Sciences, Institute of Allied Health Sciences, School of Nursing, na twĩna School of Business and Applied Technology, ko tuthomithagia andũ a ũndagĩtarĩ na andũ a IT na business. Na mũndũ ũngĩũka kuma Kenya, tuoyaga results ciaku nĩgetha tu determine kana nĩ ũkũingĩra, then tũgagũteithia in quitting that process, tondũ ya kũrĩa no nginya yonekane nĩ kĩĩ gũkũ. Arabu tuona rĩngĩ ndũnahĩtũka subject ĩmwe, rĩngĩ ũkahĩtũka biology na chemistry ndũnahĩtũka, twĩna higher education certificate, ũkamĩka 1 year then ũkaingĩra course ĩrĩa ũrenda ya medical. So we have that today nayo even in business, okorwo nĩ wagwĩte na ũkĩgĩa rĩngĩ marks cia course cia subject ĩmwe na ĩmwe ndwahĩtũkire wega, na because we usually take 2 principles. So principles ĩyo ũngĩkorwo warĩ na ĩmwe ĩngĩ ũkĩgwa, then tukakwe kĩrĩa higher education certificate either in art or in ũndagĩtarĩ, then you can qualify. Wamuyu nĩ aratwĩra ndarĩ ararĩkania na ũndũ ũrĩa wamũrehete gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda, na nĩguo gĩthomo kuna tigĩtithiraga. Ndĩreciria ũrĩa ngũingĩra my PhD in quality in e-learning, na ndĩrarora ũhoro wa content development. Content development nĩ mũndũ arehe slides ciake kana athondeka notes ciake. Kwĩna ũndũ tũngĩhota kũrehe content ĩna value, kana gũthomithia ũyũ athomithia gĩkĩ, kana ũrĩa agathomithia gĩkĩ, kana ũrĩa agathomithia gĩkĩ. Twĩna problem ĩyo, na problem ĩyo twamĩmenyire hĩndĩ ya online education, tondũ department yakwa nĩ rutaga wĩra wa follow up kĩrĩa kĩrathomithio, no warora rĩmwe kĩrĩa kĩrathomithio gĩtiratali, ti standard. So ngĩciria no njoke gwĩka research, na ndeka research ĩyo njoke na model. Nĩguo Wamuyu arĩ naguo wa kwĩra mũndũ wothe wĩna itanya rĩa gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda. Mũndũ ũreciria gũka bũrũri wa Uganda rĩ, nĩ arute mentality ya that superiority complex of Kenyans. Woka gũkũ, fit in and take advantage, ĩtagwo competition advantage. Ũgoka ũka fit in, ũguo nĩ one thing. Culture, andũ a gũkũ culture yao nĩ very strong, na nĩ wakĩmenya kũrĩa culture no tũthomithirio. No gũkũ culture nĩ marĩ, na nĩ mavaluaga mũndũ, nĩ mendete mũndũ mũno ũgũka na maingĩrane mũno, nĩ welcomeaga mũno.
no ngĩũka na attitude maybe ya culture against tondũ kũrĩa tũtingĩthomitio culture mũno ndũkũigua wĩ comfortable. Ndeto-inĩ ĩgiĩ matanya ma gũcoka mũciĩ, Wamuyu aratwĩra no nyingatirwo ndigũ kũhenia tondũ mĩaka ĩrĩa ndikarĩte ũngĩikara handũ mĩaka 15 na wongerere rĩ na ndũraingatwo nĩ mũndũ rĩ na gũkũ nĩ they are very welcoming. Matirĩ thĩna, work permit wĩnayo, gũtirĩ thĩna ũra cause kũrĩa politically or what, no ũikare. Na kũu nĩkuo gũgĩtagwo gwĩkĩra ngũbia nyingĩ cia ūtaaramu nĩguo Florence Wamuyu ekĩte. Ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe naniĩ nginyagia kiumia gĩũkĩte. Ngetwo Wanjirũ wa Mwaura.